ti mwana wa Janet oyo wetwo Martin na gizetiwi ocio gizetiwi orakiuga riu ngoro yakwa riu hatiri undu ungi riu ni gucacaia wazeru Asante Jehova. yes kwa yale yote ambayo amekutendea na amekufanyia basi Yes. ni vizuri na ni vizuri onokorwo ndaikwirite uri haha kahinda kariho ngekwira thiini wa kirikaniro kiu nokio kiugaga ati nyumba itakitwo ni Jehova amiaki marutaga wira wa tuhu na riu itura ritangirangirwo ni mwathani arangiri marutaga wira wa tuhu igacoke kongerera hau kenda ni uru muno gukiraga tene na gukoma gochereirwo ni getho mathe gia kuria tondu ucio ti mundu mwega ni tondu Ngai ndaracima gake metoro ikani 127 ikani samjisiga iyo indakaragia riu ngoro arigana ni moitu kumanirie ukauma ugakinya ucereirwo ugacoka rucini tene bara na hindi yo kwima nacimitwo ni mwathani ati hindi ria we oratichika ni maica omecawa yes in fact na Ngai ni amaturanĩire thiini wa kiruma yes ni amaturanĩire ati ono mariria muthenya ucio ukiria no we kindu thaa kenda cio tuku ta mundu gwitwo Tito wa cai wa marigiti ta riu thaa ici toro yes ni tondu wa ki tondu rucio arokira ti rucio mathaa macio mangi ti rucio reke tuge no to muthi tondu ta riu ri kai mundu gukira thaa mugwanja cio tuku ndahana mundu okira umuthi okira umuthi ni to umuthi reke to umuthi no mathaa macenjetie reke to mathaa macenjia hana mundu okira ki umuthi tondu kaingi na kaingi no igwa mundu akiaria uhoro wa rucio na ire turari uhoro wa rucio tutiruturanagĩra na kuma thaa thita cio tuku aca ukigwa mundu akira wereke tuonane rucio ri ni kuma thaa imwe thinacara hau ndungimwita thaa thita na nuthu cio tuku mwire ni rwakinya aca no nginya weterere rucio ruo rwenye na nitui mathaa-ini ma rucio makoragwo me mariku ingikwirete riu ati muthuri reke tuonane rucio ri ni kwambiriria thaa 2:30 ni kuma na kuu ndo niguigua mundu ona ti thinacara ndungihurira kunjira umuthi ni ukinye turacemania ha to twikorirwo turagithii Uganda na tucoke nigetha tuke twike show yes nigetha utuike ati ndaikwira ati nguhurire ati thinacara na ithe ndukuona riu nikio ukionaga uhoro ucio kiri umuritu na wina hinya ati turaria uhoro wa rucio na rucio ndungirokera mundu ati thai tukirikania ati wambiririe gutara Man Simon ni maumira kogo ni ithaa-ini ria thaa 5 tu no rio gutara thaa thita igikinya ri mundu ucio ndimuhuria thaa thita na ndagika imwe uguaga ati tondu twi rucio utingithio na tucemanie ha utingithio uguo riu Tito wa cai wa marigiti akinyirwo ni ndeto eno erwo we ni okiraga tene na agakoma acereirwo na agacoka agakoma acereirwo na Ngai arathimagira keme toro maandiko marauga uguo tithi it's biblical my friend yes it's not as so it's not as yes it is biblical yes na ndanoi haria gukwambitie ndakwira ati Biblia yugaga ati mwaki wa nyumba arutaga wira wake wa tuhu no kwi mundu ngikira eciria ati no horo wa miako Nanyita ukire bicire no horo wake wa miako no ugigeria gutwira twiria kiria muini wa thaburia yugaga ri ndeugaga atiriri mwaki twakaga maundu maingi to nyumba twakaga aca twakaga nginya ideas tugaka family tugaka ciana tugaka riu manyumba macio marerwo tugaka mabiacara tugaka maundu mangi ona manene na iroto citu riu urakirwo atiriri we utari na mwathani ri ndurainvolve Ngai thiini wa maundu macio uraka it is useless I think even in the book of Proverbs, I think it is Proverbs 16 handu haugaga tumunengere maundu maitu mothe umunengere nginya meciria maku na ni ukuhota kugacira. That's what it says. But here now 127 Zaburi iria ikoragwo ikuite buritaza tondu ni weno irauga atiriri ati kungikinyanira maundu maria uraka wanyita either ni family ni kihiko ni mwako ni biacara maundu maria mothe tugaga ati twakaga na twakaga kindu tubicite na meciria maitu maundu macio mothe ungigituika ati nduna munengera ri it is vanity. It is all in vain. Agacoka kongerera kauga atiriri
mwandiki wa thaburi iyo kaundu kangi ongagira akaiga ati itura nwanyita ritangika atia ritangirangirwo no ni Jehova arangiri mekaga atia marutaga wira wa tuhu atiriri niki kirarangirwo gitari giake kaitura na githitirio rikiamba kana mwako na githitiguo tuma ukage itura kanyumba kamwe tu kamwe kangituika ati ni karugama haria hanyu mwitaga muguthari koguo gitagwo kwang'ania gutitiranagirwo no ni itura riu ni riatuika ni rianeneha tondu kwina andu aingi meka atia maka thiini wa maundu maitu maria maingi twekaga katari ni urerwo atiriri you have to involve thiini wa inception stage thiini wa foundation stage no nginya Ngai akorwe ho na gucoke umwikire ho thiini gwakinya riu ni kiwaka no nginya kirangirwo no nginya giki atia kirangirwo tondu riu ni kianeneha nikio kiretwo itura nigetiga gutuika mwaka umwe wa nyumba imwe tu ni riatuika riu itura biacara yo ni yaneneha kihiko kiu ni kiagia ciana kihiko kiu ni kiagia na cousins na andu aria angi tondu ni mukinyitanite ni kiagia nginya na thoni koguo ni kianeneha ni riatuika itura biacara yo ni yaneneha muthuri tiguo githomo kiu ona kio ni kianeneha ni kiuma githomo kia primary gathie gia secondary gathie kia university wage degree ya mbere degree ya kere wira ucio ni waneneha riu ni gatiga utuika haria wandikirwo thiini kana gakambuni karia wandikitwo na haria wandikirwo wira ucio maundu macio ni maingi hanuna ni maneneha nikio rerwo ati ni mekubatara ki murangeri na murangeri no Jehova no riu agicoka riu agagituninira hau kianda haria agicokaga akauga atiriri ni oru muno gukiraga tene no gakoma ucereirwo ugetha irio cia nda is wrong na twi guku ntuthie uyu koma tucereirwo na ithuĩ atutire na thĩna mwari ũyũ wa wanjari na irio kire guku we no wigwatie undu ati uge irio cia nda hau nĩ wa gũikia nja ati irio cia nda tu nĩ cia gũikia nja we hau irio cia nja Rego ko ndo irio ciana wena ciko ikagia nja tondu wina maundu mangi maingi manene manene mala maratuma ukirete no komezere riu yo ndio mbia kwera waguo ko univovu Ngai nayo reke kororere hau ndigakorwo ndiraria maundu tari matuhu no ndigwicienda ndahathomete na ngahamenya na ngahata uku thiini wa thimo 16 ri ugithoma muharu etatu yugaga wihokagire mwathani mibango yaku na niri gaciraga no agakirithio tukiugite ugu thibuku riri tiria mwathani we mwene thaburi wa 127 ri 127 yo no yoko kuita na ne avasi thano kwa jau no makagirie it's just 5 verses yugaga tiga nyumba yakirwo ni mwathani ameakimarutaga wira watu na itura na tiga itura rimenyererwo ni mwathani arangiri no wira wa tuhu makoragwo makiruta gacoka rikaiga atire hau kianda ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukomaga acereirwo akiruta wira niguo one gia kuria gaduga tutinge makata kwi andu matari marainuka ona fala guthio kore kuri ondo aingi mwina oku no riu mwathani arenda gutwira atia uhoro wa gukoma gukira tene na gukoma ucereirwo nigetha wone gia kuria mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari otoro hau tungira ti twacaiwa marigiti atia na njora mwage komba ndigo tuika bidibari thiini horo wa Ngai akiandikite otaure aithe ndandikite nigetha otaure umenye kiria arauga arenda kuga atia Ngai arenda gutwira atia haha ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukomaga acereirwo akiruta wira niguo one gia kuria yes no kwira arakwira atiriri there are some very basic things some very basic things iria Ngai withiini wa riamu yake he is going to provide very basic maundu maya mangi mothe kata makoragwo me maitu ma mwikiriro wanyita ni mamwikiriro thiini wa mathani 10 ri thiini wa mathani 10 hatire handu handikitwo ati na rio riathani ria mugwanja wakire mukagu aca hatiandikitwo ugu ati riathani ria mugwanja wike atia
watu wakire mutumia waku te no nginya mwakire wanyita hatire no ni hari maundu very basic ta maundu makonainie na kuria mundu gwitwo Adamu arikia kumbwo ni Ngai we mwene ri what did God do kindu kia mbere Ngai ekire ni gutigirira mundu uyu ni muhunu na gia kuria kiho tondu Ngai ombite gia kurio mbere ombite ki mundu murei nwanyita mbere ombite ki murei koguo Ngai agikumba ri tiari gia kuria nyambite gukurumbuia kiu gikoragwo gikirumbuie na nikio raigua muthuri uyu agicakaya mwandiki wa thaburi ino I don't know whether it was Solomon no jigua mundu ekirwo ni Solomon wa wandikire agicakaya akaiga atiriri ti wega gukira tene na kana gukira kiroko tene na gukomaga wi mucerere magirwo gukorwo me maundu maya mangi mari ureka not uhoro tu wagia kuria tondu Ngai we mwene ri niwe ukoragwo ahete nyoni cia riera-ini o icio tugaga itihandaga kana wathii haria kiria ruiru haria Giranda ugakora nyoni igetia DAP kana mbegu ya mbembe ya mĩeri ĩtatũ regera nduma na unegere DCP ino ni nyoni DCP ni DAP kama kia no bataraitha ati ukore hau mohau kana ndutura haria ruiru irugamite hau urenda mbegu ati mbegu iria ingika wega mwena wa githunguri kore mwena wa githunguri no hande pioneer yes ucoke uhe DAP mĩhuko iri ndugicoke unengere kilo 4 cia DAP ya kuhanda na ndugatige ndawa ya kigunyũ ino ni nyoni acha wanyita koguo nigera igatiriri ati ithe witu uria wi iguru ni atuigite thi no na agatuiga twina bata gukira nyoni ciake cia riera-ini o icio itahandaga itiremaga itiremagira itire makumbi ati nicigaga ati ni undu wa rucio koguo nikio raigua mundu akiuga ati it is very wrong ati wokira kiroko tene nwanyita wa horidhania na wainuka ucereirwo wakoma ucereirwo ni undu wa irio cianda ni kuga we connection yaku na mukumbi andu murora no there is a problem tondu tiare nyoni cia riera-ini ri icio itekaga anything ri ikiri ciokirire na ciaria icio ikirire ikirite we na wina bata tondu we wi kiumbe kia Ngai na wina bata ona gukira nyoni icio cia riera-ini tondu wo mugocaga no ngikiuma thiini wa riamu yake ri there is no connection between you and God ndikanwanyita hau ndanyita uguo niguo kuri riu tutirakiuga ati twamcaigua marigiti ukiraga tene na agakoma tene ni undu wa irio cia ndatu the other big things ni arathomithia ciana ni arakira mburi ni arenda kunyua iri ithe ndukuona ni ekwenda airtime you are getting it nikio gituma wone na gutire handu airtime itareirwo horo-ini wa Ngai ndiri hau riu macio ni maundu maria extras nimo maratuma riu gukire tene na nikio mundu ataugire atiri ni uru muno ni gukira kiroko tene na gukomaga ucereirwo ukiambatia furati ndaugire ugu aca augire ugetha giaki gia kuria because basically that is provided for and it should be provided for ati ithe witu ri iguru nio we wi bata gukira nyoni cia riera-ini na kigaira nyoni kire kuria muthenya ucio onawe ni ugairwo tondu wina bata gukira nyoni no ririkane haria mbere ni akwirire atiriri thiini kana ni akwirite ugiaka ugikorwo ni gwaka uraka na nyumba iyo netwike ni yarugama nwanyita no hatire Ngai amiaki marutaga wira wa tuhu na ndaiga ati ndukanyitithania undu na miako ya mahiga nwanyita kana twina kamoko ka mbao nyitithanie na maundu maria mundu we mundu akaga nginya ndini yo yenyewe githomo giaku lifestyle ciaku maundu makonainie na ciana na family yaku extended family na family nwengi icio ciothe ikoragwo i miako biashara yaku ni mwako
kuraisi family ne mwako na wakirikia gwika macio mothe ri ni acoka ningi akwira horo wa arangiri arakwira horo wa arangiri niki ni undu wa giki wa githondeka gugisekiwa giikare gi safe yes wanyita warikia mwako ri na warikia go safe twari horo wa maviu ri urakihuta niki no urokira tene niki ni undu wa irio peke yake ni urabatara maundu mangi manene nene na mo maratuma ukire tene yes koguo tikuga ati urokira tene kana we ukiraga tene ni kurano muranitwo na Ngai aca ni tondu wa ikeno ciaku na cia maundu ma iguru ma gia kuria tu ona tha ici ri miaka itu athuri aingi metoro athuri Amerika ritu ri ni hindi me dream ya keri riu yes tondu ya mbere yathira ni mokira na mathuguma riu me akaigana ya keri kigoci o imeri ona ndaiga praise God yes na watha wa Munjiru ucio ni mundu ukirite akohora njau yes na riu agacoka ni undu wa kiroto gia kaigana gia keri muthuri ta wa rui wa njoka ithe ndukuona yes mwarimu Kimithi wa muriu yes ona kiari o hau ucio ni wa gikiro kiu hau au andu na utangitara kuu ni akangethe amathondekaga thitima wa mutingo riu ndungimutara hau acacio matikinyite mwarimu mucori ndungimutara hau no riu wai merire merire jo ni hora njau acoke round 2 nigetha riu tondu acio no marotaga iroto ingi fani tau no kona no akoya kuretire ona ni kunjukiria mwanjukiria ndakorwo ndari he kiroto itana rikia tukirio ni ingangi twina kabira akawana wake asante sana mwenda zake John Dimathio pale oyeza ndio nitakuoa wewe yes ndio nitakuoa sasa kwa sababu yale ambao umenitendea na yale ambao nimetendewa they are very different yes the experiences are very different nono wakimenya magiuka mokaga maria ndwega araika magicoka maikarakara ugakiroko na ahana oto ciongi yes kari no tiganu ucio munene agiuka ndui okaga ni kuhonia kuria uri arati yangitie ati ndu uthiaga kurira tariu thata icio ungihingicwo ona okora mundu ucio akiyaria ona no urigwo ka no waragio ogu akiuga mariekago wanaume there is something that I've seen over the social media yes na address ya ndio kana judgment yo ne omuthi and there is a lot of hue and cry yes here and there especially from our Muslim brothers not sisters yes but the brothers igoti ri igoti ndio kana ndeto no ni gukinyeire ni ndiramione irare itua rirare ri ira yes maiga atiriri igoti kuri maundu makonainie na dini ya Gĩithĩramu maraini fridge na gatiba ya bururi na no gatiba ya bururi is the supreme law yes wanyita marauga kwi maundu Ithĩramu kana mawatho ma Gĩithĩramu mararehe kindu gitagwo ngurutano na watho uria tuga ni watho uria munene niguo wa Gĩithĩramu na ndina getindo na ngero macio mage maingi kiria kiramanegenia muno ri ni kuigwa ati ciana ici maciaraga nja ihiko ri ni ikumagaya te ni igweka atia ni ikumagaya wanyita yes ohora cio no mareheta iguru muno na ni handi haria ngire gukirete ndona makinegena ndaiga atiri ona iyuguo na inyui mumenyo na ithio tuonete thina uria turiaga yes na tari gukira kirete ukigwa tari wena nyina ngari kana niguo ndina nyina mboro njigwe he muhiki ungi wa kiraiga ngai ati angareka ngatia unayo meraga mundu ati sija sijafanya nini sija receive siku receive sijui period zangu wanyita ndo makeragia kegano keu niguo makwiraga tondu ndege kuru gikurema ndeto icio kwaririka wega ndangĩhota gukwira yes no no akiwa rĩu nĩagikarĩte agitegete nimemiss yes period zangu yes ndũngĩra ona mũthuri ũtwaraga V8 ona ũthiaga na ndege Friday na kĩ ũngĩmwĩra kiugo kĩu nĩambaga kũiga gĩciko thĩ
ambe athikiriria kiria wega uria katia urauga ndi ati uramwira tondu ni kuikaine riu haha riu thina uria woka ri ti thina tungiuga ati ni temporary asa no is a permanent problem. Yes. Yeah. Ikirehe kinya tamwero na ikirehe maundu mangi maingi muno makiria riu no amenya maragikoretwe makienjoete andu aya itu matekuriha ngarama na matari naguo yao tukoragwo naguo tondu maramenyaga we ni aguikia moko no horo ucio korwo ugite geithiramu matio ya gari aria ne maciarangite we yes ona no gutware ko ndu kionete kwani to kawaria hau kuonia aboaria eule na makaga ati matirakaga atia makaga riu makinegenete guku marauga mawatho mawanga mahitukirio 18 anga 90 anga ndo no anga ho manegenete ta guthuka mutwe ndauga riu onao ri ne makinderie mici uria twekire atia twakinderirie tondu ngikorwo ati ugiciara mwana na nja na wina atumia ana na githio cio ti mukoroko muru muno mukoroko muno Leke wathie gwetha ki ithuana no tukiunderstand oi tondu no ukamwe ori wa mbere nwe mwitikirie kuhikia atumiana na maikare oro handu hamwe na matari na bara matirerwa matirionania ciuria matirekuria niki giatuma one na ni ugukiona mesawa na ugie ciana iria ukuhota nao umahundie umathomithie guku kungi mukoroko ungi wagira ki wagira ki yes tuigwage ati ucoke ugewe kuringana na dini yanyu muti acceptaga ciana iciaritwo na nja mati acceptaga mati acceptaga riu maringwo kenda noti yes maguthi twereke ngure manegenete guku mananegene na kiwaria kuratwikire ati kihoto kia mwana it is above everything else kihoto kia mwana ohoro anyue agane gwikenia wekenagia ngamutiaritia ngamutiigwaine okorwo we au no ciaritwo ni muwaria etha ndambo muhurire yes I'm coming umwire oroka full force no orenda kuya nduke moiciri akunengere tanarite tondu riu ri andu aya ni maturite marireire kaundu kau wega muno wega biu wega biu maturite makarireire matari na uru riru kuona yes mahiraire itu mahu mundu ucio ona mwana aciarwo ona ndangenda kumenya mwana ucio ararerwo atia ndari na ruu na aikaraga akiririkanagia mundu ati mawatho maitu ma Gĩithĩramu rora haratuirwo ati ciana icio no igae umenye no hatuitwo nginya kienyu kiao yes ona mwaria wi biacara ine arithia akandikithia biacara yake onaga ki agatumagira ruci wa ngoi yes o mwico wa mweri ni ana ngiri thatapai na divote agatwara igoti-ini yes marirũgamanagia na Kimani wa Ngũnũ igoti-ini ndwĩona Kimani wa Ngũnũ na ma defaulter na Kamau wa Mũthengi ni defaulters tere udirare bwaria riu igoti-ini riu asa there yes they will be there na ona mage no menye watho utwito ni Supreme Court riu no amenya no mathire igoti ria kimabũrũri international ya East Africa riri kiria ritagwo ria East Africa yes kware mariu kou ri bagithia ICC na andu ni arumani reke ngwire ndaigua mamero ko matikwenda kurumira watho ucio mathie Irani yes toko matikwenda kurumira watho ucio inyue thie ike Irani ego rugama oguo ndui kwaja kuutaru ndwitagwo ndungitoma ritwa maka asa witagwo first respondent kana ndio hago initials JWK wanyita against yes wanyita against rego koge zitangitwo ni nyina wa mwana MWM niguo gwitanagwo yes kou wagituika kuri hindi na ni mwagire kana na nginya nyamu ino itagwo DNA ni kirinjike nekonania 99.9% yes arume kuri mathia magoti macia tumia ho matekumenya magekata
Ugo githigo tina mutumia ndamenye. Cira ucio wa mwana. Mutumia waku uria wi mucie. Wakoragwo we ni uheirwo marwa ni ucamonirwo igoti. No kerwo riri haga mbeca cigana mutumia ndakamenya. Yes. Andikirwo hau ngiribote. Andikirwo hau no horo ucio geka atia. Ugagithira. No gakiraga tu. We ni urihaga religiously. We weterie muthenya wa maithori. Ti waku. Yes. No wanyina wa ciana ciaku iria original. Ugithikwo. Weterie muthenya wa maithori. Yes. Kagwa mutumia ucio akaruta nginya cietagwo bank statement na andu irio koretwo ukimutumira mbeca o muico wa mweri cia kipu ya mwana wake no kwendaga mwana wake aliko guna ico hau vere athikitwo very evil even in death they are evil them even in death they are evil. Yes Rai bajiri utwaritwo bagoti-ini ogatuirwo no kerwo kirio ririhaga o mweri no kare hale jasiri no kare wa default yo na default even once. Yes. No mutumia na winyumba gwaku ri ndari amenya ona ndari na kuru ndari tegwe kundu hebeza uri hasi upkeep kundu kungi uri jaga urete miaka 18 urihite miaka 23 mwana ucio nä aramutwarire nginya wanja wa bururi mwana ucio nja wa bururi tondu no aragithoma tondu mwana eragwo ona akinya miaka 18 ri akorwo mwana ucio ararira yo nawe ri no we ubataire gukorwo ukimutekera kia no agwo kumutekera kia na tena riu riria ona ni mwagire na board nake tondu ona riu ria twikire athie university ri of course we akuri no ari recognize gata baba wao ona birth certificate yake niwe wandikitwo hau mbe sandimu yake ri niwe koguo naugaga mwana wakwa ekure University of Sussex no mutumia waku ndari amenya o ndari na kuru o ciana ciaku ithomithitio ni arani gathu haria DB tiganga ndari amenya ni uthomithagia ciana abroad. Yes haja ijo mwana waku hera mwana waku wi ruraya na wereke ngwiri akurumaga wakua kiuga goro uramukirwa ni mucukani we mwene na mbuto yake indo ndi your wife azoka ingira nyumba akorwo ciuritio ku nyumba no ngimuona Naje mwana innocent. Okay bwana kirithĩtie hau. Mukora. Ere ori ũguĩte. Yes. Uwendaga. Uwenda ukiendaga. Yes. Gwaguo our brothers maikare mamenyete uguo. We are used to those stories. Ati kaundu kau no uguo marehithite. Slowly by slowly they are being unmasked. Yes. And the world or even Kenya would let them just enjoy. Yes. Yeah. Kwa enjoy tu na gukura. Ni mari korwo na migunda. Ni mari migunda. Ni mari migunda. Ni mari migunda na kiri waguria a ngundu aria moma nao maguraga commercial. Yeni. Yes. Ngamera ikega ya no ri. Mukamau ri. Eto ndo ndo atakumwe ukumwekeria kirigo. Mukamau wa muthoni. No baira mukamau wa muthoni. Mukamau wa muthoni ena kindu aragaya. Ngamera ikegayo. Wakua. Moiro na matikigaga mundu akua. Na haraka. Ndigetha ni tene ni umenya tene. Ukamenya tene ugatwaraga cira igoti-ini. Ukugwa gae tukio ri. Na kuga ri ukinya upkeep na andu iri. Yes. Megiterenge-ini kiu. Riu na kwambiriria kuona magoti-ini riu ni kwambiriria kwa macira maria marima magoti-ini. They will be taken to court. Yes. You do upkeep. Tondu ni maroka goka ugatiriri na nima dini itu nditikiritie. No ndo yakiguthiritani na kiria ni ukura. Na Eguru neti. Yes. Ndo cere mamekuaga kuonio wo muhuko. Akuonio. Ati ulisema huku kufanya nini? Na ndio ungeza kumwera ati ndio la mizile period yako. Akana tarere. Wacha nikwambie madam. Hebu toka hapa na usiwahi sema unanijua. Akuonia jambo yoguo. Eka yateithie. Na watu ito nao ri. Rere muko kire amwe magitegeranagia na bia biu makariganirwo ni maundu maria mange mabata. Ndimatuagira njuga no imatha. Ndugimatuira ni ngaragu. Ni ngaragu na riu ri. Ngaragu na gutwara kwa neighbor ri. Yacokire kumanyita thutha. Tondu nao ni maregire wira muritu. Na ngorie ndametigĩra Maria na Musa ina akiaria agiaka bara.
Gete kia ni bora nyoka ni bari tie nayo. Whether imagine na ni wekinya asaina ucio wakoragwo yani monanagia na ciiko na andu aria mandikite rebalance. Na imagine na ni mari aria makiria kanira kana gagiciaro. Yes. No horo cio gitwarwo kiria na guku mbere muno. Mwiri twekirwo igituania no. Agitwa parade, identification parade. Makiaro raina makiro maruta makofia maria mao mahana itaruru. Igore dirikana maginyetie farahare iria aho muradi. Makiro maruta makofia bacio mao mahana itaruru. Tondu ni gwakira gugwekwirwo atiriri. Mwiri tucio no amenya mundu ucio wega atari na gikofia kiriku. Kiu. Atari na gikofia kiu. Agithiororo kamwiri tucio. Akiaga. Akiuria nduri undu ukimumenya naguo. Akiwa ni ari gikonyo. Ni ari ki? Ni ari gikonyo. Makiro moe t-shirt na iguru uguo. Othe makioya. Othe magikorwo mena ikonyo. Akiga ni uguo. Nyina magio ni makorera mwana. Ora kono eri ukigatia. Tumaundu twagitwikire ni tuoka zino wa muturira waku na tumaundu tu twagikorwo ati na tuo ni twakuhingire ukiuma mwena wa Ngai ni kiaroria ni kigike wonire ukigaruruka kaingi na kaingi ona utiko wa maundu maritu ni kuiganira ukagia tubeca ukagia kindu gitagwo riu kaburu kega wa ikiro akiona riu ri. There isn't much to do with God. Ni uthukumite. There isn't much to do with God. Indo inazio. Tunyamukire na tuo. Yes. Wachokwa twika ni ukwagira andu Ngai kiene. Yes. Woni kama ni binadamu. Mona ni undu wa kindu gitagwo ringi power. Yes. So le mundu agita power corrupts. And so is money. Yes. Ta pesa inaletanga hiyo mambo. Ukagenaga pride keho nginya andu aria makonaga wi mundu wa Ngai makonaga ni ucenjetie. Na gatuge atiriri kaingi gacina gaka ona hindi indo itakiri nyingi uguo muno ri ngena ringi ni kanyitaga aria ya itu na tikumonera ikoragwo ati hinya waku wa kimuhuko na wake itiratwarana agaikorwo on top igwakinya ni horo wa kindu gitagwo tuzendi ni gukumonera watu indo ni ukoraga ringi uria wambiriirie ri waikoraga ringi na ringi ni wambitie wega but along the way waikoraga ringi na ringi okoti kwandikwo kiandikitwo ringi ni biashara it is not doing well ringi ni ukoraga mundu ni akomio ni avutwo wira kiundu kia muthemba ta ucio ni arugamio kiundu kia muthemba riu ta ucio kana ringi atwika incapacitated in different ways ringi ona ni murimo wa gukora na ugaikora ati mahinya maria wakiri namo ni macoka thi no waikoraga he hindi mwakira go mwakihoya mwene nyina wa Wangari munyitanite moko tiguo hindi agwatwika ati gutire kanyamu kareka atia karaga ugaikoraga ati nginya rucini ni ukuheo nyamu itagwo hagi ukiumagara ugakirwo uthie wone kana wone na najua mambo itakuwa mzuri na Ngai agutongoria na gutongoreria muthenya waku na agakiona ringi ni wakihura mataka ya kindu gitagwo chabi na ni wakimathie gwika atia wathie kumatha ugaithie ukimathira twana twaku no ringi along the way kuri na maundu makoraga andu na magikoraga andu aguku thi waikoraga ringi along the way kiri oronaga ri katia nigia nyiha nigia kundera kana nigia tinoka tiguo ugaikoraga ringi ni mathina kwi andu moyaga ringi ona maroni no kwi maroni ringi ni undu wa kumbeta undu fulani kugona tiguitanga mbeca icio waya roni uri itha nigetha ringi uhure booster ki kawira gaku no ni gukiri maundu maria makoraga andu aguku thi waikoraga riu kawira kau nikahana takarehe bara na ndio waikora tondu na ndronire karugono karandikitwo ni mundu wetagwo Nga ndika ni pogi bakana no aigarugamirio guthaka mubira miaka na nginya mutumia akihutata atiriri ona ngite tindaga haria hatari nyama tiru kuona riu ri niho ngwenda gukwira ati ringi na ringi watwika mahinya macio ni wakiaga ri ni wikoraga ringi na gutwika ringi gacira gake ni kega ri igecawa kaburu gake ni karathi gatirengete ko gatirengete ringi na ringi utwika gacumbua akone handu nginya ringi urenda guthie handu urenda kana ona kawira ugituka ni warugamio utwika gacumbua muthuri ukienda guthie kuria kawira handu kamura ati hi no unjethere magana matano tondu he handu ngwitiirwo kawira otwika
gacubua. Yes. Gacubua. Kana thie ngorie ndirerĩtwo he handũ hena ka opening. Nĩguo ngũteithia ngwĩre. Yona kana gũkĩgeria. Ndũĩ ndũigua mũndũ aingĩra ihĩndĩ ũndũ njiguĩte na ngaigua wĩ kũndũ kũna. Na rĩu nĩ ndĩrenda tu oni facilitate means cia gũthiĩ nako. Ndĩrenda gũkinya Naikuru. Na one. Tondũ handũ hau nĩ tondũ ũngĩnjethera rĩngĩ ta mĩtĩ ta ĩrĩ rĩ. Tondũ tigiti nĩ kĩndũ 200 ũguo rĩ. Nĩigayũrĩra njĩra ngari. Ndiravwira ati kana nĩ ngũthiĩ no thiĩ na njage gũcoka tondũ ka interview nĩ karũcio tene mũno. Rĩu horo ũcio nĩ ũkũmũhĩnga mũno. Njethera 5,000. Nĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka? Ndonia wanyitwo nĩ mathĩna. Acoka ngona nĩ wendia matakaya. Yes. O kũgeria kũrĩa kana matakaya marĩa warĩ namo makĩrĩ ma ngombo. Nĩ magĩrirwo. Marĩ ma mwangi kĩiguora gwaikara akĩgĩra matakaya make. Rĩu ũrĩa kuonaga ũkiuma rũcinĩ ũkarurumia ngari na kuonaga. Na story nyingĩ cia ciana. Yes. Ana bana nĩ thiaga. Okauga nĩ arakomborire handũ. Akaumagara kamatiga. Na gũkombora hatarĩ harĩ mũno na thukuru. Wa ciana. Yes. Nĩgetha ciana ikahota gũgĩka atĩa? Gwĩthoma. Gwĩtwarwo thukuru. O hau hakuhĩ. Ĩno igĩthiaga. Rĩu ũkoragĩrĩria hana ciana ihana atĩa? Maikaraga metereire rĩrĩ ndũĩ metereire kirĩte ũguo kũrora kana nĩ ũkarirũka rĩngĩ. Kana nĩ ũkebarita. Rĩngĩ nĩgetha rĩu agĩikia ritho ũguo. And it is both sides by the way. Yes. When things go wrong, when things go east, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩ maũndũ macio matineka atĩ nĩ wateo. Nĩ wateo. Ona kwa andũ manatigwo nginya nyũmba ciao makĩte. Wakĩrũkaga kamũtumia ũcio ndĩaringi atĩa. Yes. Akauma agathiĩ. Gũtigana nyũmba ya rumu ciĩtagwo ndũ rumu 6. Agathiĩ na agathiĩ agakombora. No ũthambagirie mũthenya. Kiumia gĩgeka atĩ. Gĩgathira. Ũkiuga gĩthire ĩno ĩngĩ wambĩtie gakorwo nayo nĩ yagĩa rũkũngũ. Ũgĩtindaga wĩra ũcio. Ta imagine mũndũ gũtige it can be even how. Tondũ mwĩna twana twĩrĩ. Nĩathiĩ na akua mũirĩtu. Nĩ watigwo kũu ũkira wakora nyũmba ĩ Kĩberi. No tũindo twaku tu twĩ kũu. Twĩ kũu. Kĩndũ gĩothe anagũra nyũmba ĩyo. Ũkaigua ngui cia kuoka rĩu gũciheki. Na mawarũgamio nĩ mweri wa gatatũ. Mweri wa gatatũ kuma warũgamio wĩra. Wĩra nyũrĩ wegĩgambia. Ĩgerete gũgatagatĩire ka magũrũ. Ũkoraga kaitangĩkiuma tu na kũu nja. Ĩthiĩ kama ĩgethe kĩndũ ĩkĩrĩ mbĩa. Arĩa mĩaragĩria. Waninire mbĩa ciothe gũkũ karĩa ũtamenya mũthenya tondũ nĩ ũgakinya. Nĩ njau ũrera. Arigwo kũrutia kũ. Confused. Yes. Athiĩ. Ũtakĩrĩ na woe. Na ndaikara hau na ndũrahota nginya gwĩka atĩ. Ũkithi mahitaji. Kiumagara ũguo akĩyumagarĩra. Arĩa akombora kanyũmba handũ. Akethera kanyũmba. Na thukuru. Atwarithia mũtũrĩre wake na mbere tondũ kana kũgucania no kũritũ mũthuri. Especially mũno ũcio gũtuĩka atĩ mũndũ atĩ nĩ akũhe. Akũnyitĩrĩra nginya rĩrĩa ũgacoka ũrũgame na magũrũ maku rĩngĩ. Aya nĩ ũkorĩ ũndũ. Arĩa tuonete aingĩ. Akiraga akona kiuga kũnengerwo kĩngĩ athiĩ he ciana. Akona the best thing. Yes. Nĩ akuondoke. Atĩ nĩ ciana nĩ angĩhota kũrũgamĩrĩra ciana wiki ng'ima na kĩu akũnengera mũthenya ũmwe. Na kiuga kũnengera mũthenya ũcio. Ati atiga wĩhũrithanie. Ũkĩhũrithania akaigua na ũrũme nĩ amĩrurumo. Tukaigua ningĩ nĩwambia kũrehe mananathi kuma Uganda. Yes. Ũkarirũka. Ũkarirũka. Kambĩrĩria kũrĩrĩria ta ũrĩa woragĩrĩria andũ wa Wacubu. Wonekaga kũrĩ. Akerwo wĩinaga kĩramburita na Ikuru. Yes. Akwĩra nĩwaitire guoya. Akona ona thĩna ũrĩa weingatire. Agakora thĩna nĩ weingatire. Nĩroranyua konyaki. Metha kũrora ũguo akona nĩ harĩa mbirũ arora yandĩkĩtwo harĩa igũrũ superita. Yes. Akona nĩ akinya kĩndũ 13. Ukuona o mũndũ menake nĩ wa mĩrurumo mĩingĩ kaingĩ na kaingĩ ti andũ aingĩ mangĩhota gũgũkirĩrĩria ona andũ anyu nginya andũ anyu. Yes. Tiga rĩu atĩ mũtumia waku ũcio mũgĩte ciana nake nginya andũ anyu arĩa mũciaranĩirwo matingĩhota nginya ũriga gũka ona ũkĩmũraigua ũkamũria rĩu Wanjirũ itũ karĩ kĩma ndagwĩkire. Na rĩrĩa ndarĩmbia ma nĩ ũkũririkana wangaĩra niĩ ona ndiakũragia kĩũria Wanjirũ nĩ ũrenda ciringi 500. Ndiakũragia na niĩ thaa ici ndĩrakwĩra tu narĩ korwo no ũnjethere ciringi 2,000 hote gũthiĩ kinya tu nginye Njoro he handũ ndĩretirwo kawĩra Njoro.
Aiko ora maiga anu etiaga madirikana mukosi wake no agite gwitia mukaniki mukagithire agitira ri athire aka gutaithia ngora gukohotana gukurugamira na mundu ngituika ati ni akurugamira na arugame nawe even for the longest ati nigetho hote gwitira those people are very few to come by. Very few to come by. Tutuike ati nwacemania na mundu tu ukurugamirira na turaria both sides. Either ni muthuri either ni mutumia akunyita hindi ungikorwo wi down kaingĩ na kaingĩ ni wikoraga ati athuri makiri hona ni magikiraga na tondu ona kungituika ati do you know rĩngĩ na rĩngĩ ni ukoraga responsibility iria nyingĩ cirabatara maundu ma kĩmbia niwe wi mucio no uraki ni muthuri ucio araruta wira ucio rĩu gagikoraga ati ona rĩngĩ mutumia ucio angĩtuika ati ni abutwo wira biacara yake ndĩrathiĩ wega. That one is never felt. But when it comes now the other side ya mudrume, you know ne kofirwo muno. To no korwo ne rakinukagia kamusara. No korwo biacara yake ni rekaga wega. No korwo arari tumaundu rogo thithania twiri tutatoguo to deal here and there maundu magaikara wega. Rĩu mundu ucio riria ngĩtuika ati ni gwacoka thi. Ni hinya muno kore mutumia ati warugama na muthuri ucio nginya arugama na maguru make. They are very few and they are gem. Ogĩtuika ni wacemania na tocio. Ukoroga na ati nginya rero gatuika ati nona akoneka wira uraruta kana ni gwetha uretha wira ucio ona mundu ngikuera gacoro handu nginya ciama-inĩ ici ciao auge akwire nyina ithe wang'ania reke gwethere ngirisi igana wethe kaundu karia ungiambiriria ora ndiraiguite hindi ndika ndu ndaiguite guku ndu ndiraiguite ndiraiguite ni Pastor Jane na Pastor Julius. Pastor Jane yakeana uria mathinite nginya maria materere magathina nginya makaria materere muthuri atari wira na atari kindu no wende ahithite mbia nyumba meicio kari nitamenyaga haria mbeca icio ciari those are women for you ukiyaire wira Ego endura ke kuyohoro. Kai maundu maya kama tonagwo ni arume. Ate mutumia ni arakira uguo agakurithia agakwiraga onake ndaramenya ona hwaini onake okuri uki. Nena handu aigite 300,000. 300,000 renda kwete oro wa muthuri ko imete muci ngari yake tari maguta utaringita na thondeko. Itari maguta. Na ngari ne guka nginya kahora na hindu aratinda akira mutumia. Ndengero no korwo ni 500. Thie njikira tuto maguta. Ngari no ke maguta. Nyole hota ukinya wira-ini. Na mathiete wira-ini nake. Mane onake maimanete mutumia ikarita gitege atumia maikaraga na kamuthuri ni gutwarithia aratwarithia ngari na githedi akinya na hau ya hora to ni kegire ki maguta ego muthuri egecira wega ne umei akimetindike akimeheria ki fara na hindi ona makanga ni mambiriria guka nigetha mamutindikithia meke atia yehere fara mutumia na githedi akirio ngari-ini nwanyita nyanake ri githedi kwi nyanake mwe ikigutha kindu gitagwo kibeti Kibeti. Tondu acio mokaga guteithia kuri onao element imwe itako iri njega. Kibeti. Mutumia cia njitirio. Ngirisia kwa 12. Kai ndo mutangaria mutimanyite. Kai. In that bag there was store of. Agejuka agugurake magari neke orire ndio kuburida kunegere macio na kwanza mwe ngari ni mo mugithie nayo muguete no ni kuri tumia maugaga by the way ndangikira ngari maguta atonenge oneka ndimione hau ikihora athika vehore kavehore no nie ciakwa maguta njikira ngari maguta akone uria na matatu akondire maguta ngikira ndangi nie ndingikira ni athi na matatu eguo na monaga athuri ati andu acio na andu ega ta muthoni matiri andu mama rutaga ku ogo twina musima timoru wakundi timoru oyo ogwetwa ria wa ngoi wa ndirango ari oho matire na thuri na by the way ame ukuno mekire ngari maguta ni agukuyuri ni agukira kwireto ni andi mandreke ngurire kabuka ni agukira itangi reke gwikire buru yakuria igoragio na mbia cigana no wewe hau wikarite na munafiki na muciarite nginya nake mwina twana twiri nake oka kameme unekerwo mwe
Oga bata guku iguru wita wata third floor. Othie hiciara ugiora wacagũrwo ndengerwo. Eto betera msima. A good heart. Yes. Kwa jari waku ni orande korwo ria njega biu cio no agwikagira maguta mweri mu. O muthenya agagutigagira upkeep ya maguta. No we wira mutumia torago kuite hau ndari. Na ngari ono yo mutwaraga wira-ini. Na sande oka tondu ni ucerangagirwo we mundu wa mbuthu. Rucini ni wakuaga ciana magathie kanitha nayo. Na mauma kanitha magathie ngwataniro nayo. Onayo. Ndari apikira na baga. Ndari amikira. Ona ngikorwo ta wathiaga nawe hana uguo oka guku worio haria thi uge ni mani sai moranirire guku ina atumia kamutwere andu me haha oyai na ni mukuheo shoshana makobe pilot toigwa hau no raiga wona makuri na maiga ni urahoya ngoma ri we mere irathimo iroka ki mahadha mahadha yes mapacha twins yes na identical kono kuhoteke makoro me identical tifratano yes magoka me identical ati wanyita ngiri ukanyita ngiri ngihano ngiri teo sindo kuona ndu chimuru ni tumaga kaigua wega na ikoraga ati mundu wa kunengera ono cio ngigukunengerete no andu mangigicoka ho makunengere uringi ndo kuona ndu cio wakorwo ki mwega ona ningi muno makiria te irathimo iroka mahadha no kaingi na kaingi reke tuge irathimo ni iragaga mahadha ni iraga guka njira ire ya batha irathimo ni iraga gukira njira yo kuri ingi kucia ngai akiraga akona atiri aya na marathimo uguo marenda magucoka mariganirwo ni more mambiri irathimo icio cia ituike kiriro kuri andu aria angi magegania muno cia kamuberethi ni kambia guitirira hagacoka hoka mundu ngena ndumenya kana ni gutinia kana ni kuoha ndio ni maundu ya mekwagirite umasawa Nuraiwa maundu maikarite wega ukaigua ona ni urahota kwigarura wakira uguo konaga hena ngiri iratigara muhuko utari undu umibangeire handu hakuonaga ati waruta urona wewe minus wagicoka thutha ihinda ritari iraya ri oka mundu ungi ndumenya kana ni kuhingaga kana ni kuohera haria rugongo tondu coka gwikora nduri kindu no gukora ariti tiguo wakoragwo gukora ariti tiguo na riu maundu ningi makambia gucoka nomo undu ucio ndio tuma mundu akaigua uru muno no kambiriria kurotaga na bia of which is not very good. Dreaming with money and then waking up. You know, finding yourself in the same suit that you slept with. They don't go on. Don't go, you don't boy. Ere oraiga irathimo iroka mahadha. Aya ndeciuka okambiririo ndukarega kurika. Ugecira ni kwagĩa na ka windfall kega muno no kona ari tumaundu ni tuoka wega tandu ora ukiguaga ringi na ringi murataguo ni aheo gitiringi ta kia PS kana CS kana aya metagwo macisi county-ini ai coka ituika ati ndi akuhe kawira hau ringi tuge ni ka PA ndo itago personal assistant ndi akuhe etiguo mocoga mukaigua ati President ndi aronekana na ira onoria mwandike ucio wakwandikire ndakoragwo na thina toria we ukoragwo naguo tondu wiciragia uria no aume hau aetherwo handu hangi we ni kuinuka moja kwa moja ndoyo ngituika taru gitita giki kahirwo mundu ta Moses Kuria eherio trade-ini ndo yakirira andu ake andu acio no matigirwo riwa-ini kumukira tondu wambe menya rindira tuirwo advisor ri no agikorwo na PA na ni advisor asa na advisor no adayari na kumu advisor no adayari PA no adayari na advice gitiwe ucio kumwira turathie kuna kuhandu kindu gitagwo kiria yake dayari yake tumaruto muthemba ucio mundu ritwo kana age gwitwo ri na no ikara muri mugima hiya atari etwo ri tondu area yake no ko president ndara tari ugikorwo ati president akuhete we advice o advice age horo wa mahiu ri urenda kunjiraga gwitari o muthenya ura gatuika ati ni arathi mwena wa Narok no akahindu agagwita
Kana uti advice wa thamaki na nyambu. Kota ukona thina munene muno. No cokeri wambe menya atiriri wari PA. Wa mundu fulani. Yes. Riu gigicira maundu ni mekatia. Ni moka wega. No kiambia kwiraga Ngai riu ndirona irathimo. Ni mahatha. Yes. Ile tiguo. No agaicoka hagaikinya handu atuika uria riu uria kunyitite guoko ri. Ucio ri. Ni ategurwo. Na gugitegurwo ri. No gukwira riu onayo kwamba gwika uguo i. Ni ta hindi ria riri. Gabogwa ri gavana. Wa Kiambu. Yes. Akioiri. Na mundu gwitwo riari. Wanungari tondu acio nio makiwikaine muno ri. Ndwe matiarugamite. Na matiaciaguritwo. Yes. No ndwe na urume makoragwo na gweta wa Kabogo. Hindi ria teguriwe andu magerera kumucura. Wanungari ambire guturuma. Aite itware cionea. Abia guturuma mwana kioci. Nikurakara. Ti tondu ati Kabogo ria thina. Aca. Niwe Kabogo maundu make no maguthie na mbere eka tu no kwa gucokio ni andu a Kiambu. Yes. No Wanungari position ni no heka undu amionete nako. Na kona hare kumukinyia. Yes. No riu ri mundu ni akatia. Ni ategurwo. What happens? Yes. Yo lazima ushikwe na machungu. Lazima. Koguo no wecire irathimo ndiroka mahatha. Na murengi wa muberethi ri. No agere njira nyingi muno cia gwika atia. Cia kurenga. To nginya wingatwo ndi ucio mwe nake. Aca. Ucio mwe nake no aingatwo ariwe. We nawe ri gukeheria no kuyeheria tu. Nita riri. Nita ura wonaga guku maona kana thuya. Nguye kiguthirwo bara ri. Ndu thuya ndimenya ngui ni ya guthu. Ndimenyaga. Giega kinyangiro ni ngari. Gatheti ya People Daily.